Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Amen. Tukwambĩrĩria our service today. Ndĩramũtongoria nĩ Elder Maina. Ngahonokana ngenda Jesu kiroko kĩa ũmũthĩ. We'll sing hymn number 34. That is the new and old 25. Jesu turathime tukihoya rĩu. Gututongoria nacio ikuma Johana chapter 4 kuma verse 23 and 24 rekeito igwe no kai kwihingo iroka ona riu no nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage nama amneta acio ithe witu acaragia matuike akumuhoyaga. Ngai nĩ roho, nao aria mamuhoyaga no mamuhoyage na roho na mamuhoyage na ma. Rekei tuhoe. Awa muthingu nĩ tũkũnyiha harĩ we Jehova Ngai nĩ tondũ tũrĩ rĩũmba rĩaku Mwathani. Mwathani tũtũraga nĩ ũndũ waku na nĩgetha tũgũthathaiye ona tũgocage. Na nikio tukite tugethagathaga hamwe na nyumba itu na nyumba citu na nigetha tuke tugucokerie ngatho na tukuhoe Mwathani ona tukwambararie ni undu wa mawiko maku. Jehova Ngai tukuhoya ihinda rĩrĩ ũtuohere mawĩhia maitu na nigetha twagĩrĩre maitho-inĩ maku Jehova Ngai na nigetha ũguo tucemanĩtie Mwathani ũtũthikĩrĩrie na ũtũigue. Tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Amen. Rĩu tũkũigua praise and worship itutongoria. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwambararia Ngai na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Twambararie moko maitũ na igũrũ. Egoga maweko maku yanelele juga ole mwega otirega iyo getawe yokuma yo igona de ekogana maweko maku yanelele juga ole mwega otirega Hallelujah.
We give all the glory, dear Lord Almighty. Nitondo wa mawiko maku mwathani mari otugegetie namo. Toka tugukwira no agereire na gutire ngai ungi uhana tawe. Nitondo wa gutwenda muno na gutuhe hinya wa mwiri. Nitondo wa gutuiguira tha muthamaki Jehova Ngai. Turakwambararia na tugagutia Jehova tukiuga tutikariganirwo kuga wewe Ngai. Nitondo wa tha ciaku mwathani twambararia kanua gaitu mwathani twakwira wewe Ngai munene. Hakuna Mungu aliye kama wewe mfalme. Tunakuja mbele zako mfalme tukikilia kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haulinganishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi toa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Ni waritwa ria Jesu Kristo ni turakwambararia Ngai na tugagutugiria ni tondu wewe mwega na gutire Ngai ungi tiga niwe. Tugakena ni undu wogu mwathani utorahurire muthenya wa umuthi
na watu liga watu ohorithania na maria mangi turigicire watu rehe thiini wa gikaro giki nigetha baba tukwambararie baba tugutugirie na tuge gutiri ngai ungi tiga niwe Mwathani tugakena ni undu wa gutumba Mwathani ngai na gutuiga ho Mwathani ni kuri na gitumi gia gutuma tukorwo twiho ihinda-ini riri rimwe Mwathani ithue ni turigagwo no we ngai ni uwi ni tondu ni utagirwo ni maundu mothe nikyo ni turauga we mutheru ona cio ciumbe ciothe Mwathani ngai ni irakwambararia o ikiugaga we wi mutheru ritwa riaku ngai rirogocwo turanyiha nyariri-ini ciaku ngai tukihera mehia ona mahitia mothe Mwathani ngai tukwihiirie ono twikite maundu mega na mautugi Mwathani Jesu no twitongoragia na uge witu Mwathani tugakinya gwika o maundu matangikugocithia nikyo Mwathani turakuhoya ututherie nigetha twitikirike wega uthio-ini waku ngai na tukamenya wega atiriria ngai watu ohera ni tondu twirite ati gutire mwiriri oro no Mwathani ugoka kuri we erire mehia make wage kumuigua na kumuohera riria Mwathani Jesu tuoka kuri we watwitikira maundu manene Mwathani ngai ni tumonaga Mwathani Jesu na riu ni turaigua ati ni tumonete ni tondu Mwathani ngai gutuhe ugima mwega wa mwiri ni tukamenya ati ni kirathimo ngai utukinyeirie ona aria Mwathani ngai magikorwo marahuthira dawa Mwathani hinya wa kuhonania umanaga na kuri we ngai ona dawa icio gukorwo icionekete ingihuthika wega thiini wa mwiri Mwathani no uge waku Mwathani Jesu amukira ngumo na rugoci Mwathani nima Mwathani ngai we baba ni uturumbuyagia ginya riria Mwathani ati twitoro riria meciria maitu makingitanitio ni maundu ma muhuro uyu wa riua we ukoragwo o ugiturumbuya na nikyo Mwathani ngai utwirite ati ithue turi abata gukira ginya nyoni cia riera-ini Mwathani urogocwo ngai uroneneha ni tondu ni magutire ngai ungi tiga niwe ni turagucokeria ngatho na tukauga we wi mutheru Mwathani na mo mabataro maitu Mwathani ngai tukaneana moko-ini maku ni tondu ni tumenyete ati kwirutaniria gwitu gutingituma tukinyanire ona wi uge witu Mwathani ngai ndungitukinyaniria no riria twataukirwo ati ni kuri na hinya wa magegania umanaga na kuri we na ibataro riothe Mwathani ngai tukunengagira ati ritithiaga thiini wa dustbin Mwathani baba tukamenya ati gukunengera mabataro maitu me mothe me mahuthu ona kana me maritu we ngai ni wiguaga ni tondu utegete gutu gwaku nigetha wigue makaya na mathaithana maitu tugakunengera family citu Mwathani na muno makiria ta muthenya wa umuthi uria kanitha waku ngai wonete no kamura ukona ni kwagirire kugia na family Thanksgiving Day nikyo ihinda-ini riri ngai turakunengera micii itu Mwathani tukamenya ati ndirugamite ni undu wa kwirutaniria gwitu no indi uratumenyithia ati tiga mucii wakirwo niwe Mwathani ngai baba ithue tutingihota Mwathani we ukawionekithanie kwina kungi Mwathani ngai gutari na thayu thiini wa micii itu Mwathani we niwe umwene thayu na twakuhoya ucere na njira ya magegania ngai nigetha baba thayu waku utwike wa gukinyanira kuri magite nginyagia kuria kana gia kwihumba ona micii ya guikara Mwathani ngai no magite ona mwe maragirika ati ihinda-ini riri ngai kuraura
ate maraurĩrwo ta marĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ twakũhoya ũmaiguĩre tha, na nĩgetha Ngai ũmakĩre mũciĩ mwega, ona ũmahe thayũ, ona ũmahe gĩa kũrĩa, ona ũmone gĩa kwĩhumba Mwathani Ngai, nĩgetha rĩrĩa megũtumũra tũnua twao makiuga we wĩ mũtheru Ngai, makaiguaga atĩ nĩma Ngai nĩ ũmekĩte ũguo Ngai. Amwe Mwathani Ngai maraigua ruho nĩ ũndũ wa endwa ao nĩ mathiĩte Mwathani bũrũri wa kũraya kũrĩa matoĩ, na marageria kũmethana kũrĩa morĩire, no ĩndĩ nĩ maremetwo. Amwe Mwathani Ngai andũ ao nĩ matahĩtwo nĩ ũndũ wa ũlevi ona ũhĩngĩcanu wa meciria Mwathani Ngai, twakũhoya ũtuĩke wa kwĩonekithania, na nĩgetha Baba maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Onaguo kanitha waku Ngai no tũraũneana moko-inĩ maku, na tũgakena atĩ Ngai we nĩwe waũgũrire na thakame yaku, na nĩkĩo Mwathani ũtuĩkaga mũtheru nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Nĩ twakũhoya ũreke ũthingu waku ũrĩa ũtũrĩte naguo Baba ũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru. Baba, ithuĩ ndungata ciaku Ngai tũtingĩhota gũtongoria ũtarĩ hamwe na ithuĩ, nĩkĩo nĩ tũrakũhoya ũũgĩ waku Ngai, nĩgetha tũkinyanĩrie kwenda gwaku Ngai kũrĩ ndungata ici ciaku Jesu, nĩgetha Baba rĩrĩa moka thĩinĩ wa nyũmba yaku makaiguaga gũkoroho gwaku Ngai kwĩ hamwe nao Mwathani ũrĩa maingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ihoya ritũ ndũkareke maume ũguo, nĩgetha maigue nĩ matungatĩirwo Jesu, nacio ndungata ciaku igĩtũtungatĩra no tũretia ũhako waku wa magegania ũgie thĩinĩ wao, nĩgetha tũnua twao magĩtumũra ona makĩambararia moko mao na igũrũ. Jesu wĩ hamwe nao, ithuĩ tũkamũkĩra kĩrathimo na tũkaigua Ngai nĩ ũtũtungatĩire. Arĩa mangĩkorwo marwarĩte Mwathani, hinya wa kũhonania umanaga na kũrĩ we. Arĩa mena moritũ ma ngoro, Mwathani we nĩwe wĩna hinya wa kũmahũthĩria, nĩkĩo ũtwĩrĩte atĩ tũke kũrĩ we ithuĩ tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ũgũtũhurũkia. Rĩrĩa tuoka mbere yaku Mwathani nĩ tũkoragwo twĩna kĩhoto gĩa kũmenya atĩ we nĩwe ũgũtwaũra, na nĩ tũkwaũrwo mĩrigo yothe thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Tũgoce rĩtwa rĩaku na tumbũre ũhoti waku Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩiguaga na wĩ Ngai ũhingagia. Ĩtĩkĩra Ngai gũkinyanĩria nginya kũrĩ ciana citũ Mwathani. Joshua araugire atĩ we egũtũũra thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Nĩ twakũhoya mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai atĩ ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku. Ithuĩ twahoya kwĩrigĩrwo na rũirigo rũrĩ hinya, nĩgetha rĩrĩa thũ ciatũhithũkĩra Mwathani hinya wa gũtoorania ukaumana na kũrĩ we. Baba, tũkona ũtũhotanĩire ikĩro-inĩ cia mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩthiĩ na mbere na kũgocwo. Onayo thirikari itũ Mwathani no twameneana guoko-inĩ gwaku. Ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ndũgamano ya marĩgĩtarĩ o hamwe na thirikari Mwathani, ũratũmenyithia atĩ itua rĩ thĩinĩ waku Mwathani. You hold our solution, dear Lord. Nĩkĩo twakũhoya ĩtĩkĩra kũingĩrĩra, ĩtĩkĩra kuoerera Mwathani Ngai. Thirikari ndĩngĩhota ũtarĩ hamwe nao, onao marĩgĩtarĩ matingĩhota Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai kuoerera, heana thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Nĩ twakũhoya wĩikaranie hamwe na ithuĩ. Ona thĩinĩ wa holiday no twĩna ciana Mwathani, Baba twahoya thayũ waku na ngwatanĩro nũmu, na nĩgetha Jesu rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩgocwo. Rĩu Mwathani Ngai nĩ gũgũkinya ihinda ithuĩ tũkire ki Mwathani Ngai tũkĩigua ndũmĩrĩri yaku. Twahoya ũtũme matũ maitũ mahingũke wega, mataũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai ũgũkorwo ũgĩtwĩra Mwathani. Nayo ndungata yaku ĩkĩrũgama gũtũhe ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Twahoya ũhako waku wa magegania, ti ta ũrĩa anatungatĩra arĩa angĩ Mwathani, no ĩndĩ twakũhoya ũmwamũre na njĩra ya magegania Ngai.
nigetha undu wothe kwaria thiini wa gikaro giki Ngai ogie na kiguni no tauku mwega thiini wa ngoro-ini citu, nigetha tukiuma thiini wa gikaro giki tuge ni tutungatirwo Mwathani, na utungatoro wothe ukugia thiini wa gikaro giki Ngai reke wikike utongoretio niwe Mwathani, ni tondu we wi Ngai mwega no ri Ngai mutugi, na ni turetikia Ngai twakuhoya ni utuiguaga na nwahingia ni tondu wi hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihagia, na ndugatutwa no gutuhonokia tuhonokagia uruini ni undu uthamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Riu twakinya hinda ringi tukugia na 2 presentations only ni undu uria mahinda mathiangite. Tukwambiririo ni church choir, tucokererwo ni praise team, na praise team muguthie direct into the mass choir ni undu wa time. Church choir kei tuthare mahinda tafadhalini, na muri very smart ni amwe ka ni othe. Karibuni sana. Kule mari smart. Good morning. We are singing Vumilia. A sharp, pianist. And I would like to remind us of our songs in our first albums. It will be uploaded in the YouTube. So tuingie kwa YouTube ya church, we shall find our songs there, including even the song in Vyombo vya Heshima, Siku ya Furaha, all our songs, you will find them there. So, sahi tunaimba Vumilia. Yeah, thank you. Mwishoni nyakati hizi wenye imani
wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie, siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Shetani naye amekazana kuharibu tuliojenga, lakini Bwana tunakuomba, fanya ima utusaidie. Shetani naye amekazana kuharibu tuliojenga, lakini Bwana tunakuomba, fanya ima utusaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Natoka kwako Shetani, kwaheri, ndani yangu niwe salama. Yesu nifishe nisionekane, Bwana naomba unisaidie. Natoka kwako Shetani, kwaheri, ndani yangu niwe salama. Yesu nifiche nisionekane, Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Thank you. Na no tugietereire kumuona na uniform njeru. Haya, praise team. Na mukigura igiri, mugura igiri. Praise team, karibuni. We are going direct into mass choir. Bũrũri wa Juda na Israeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyera Jehova Ngai nĩ wega, Jehova nĩ wega, Ngai
Bwana asifiwe. Tusimame msifu Bwana. Makofi kwa Yesu. What
Thank you very much. Nyodoa that is in worship. Idalile nile ya Elder Mrs. Moshe. Nyodoa manila. Kei tumukaribishe with appreciation. Karibu sana. Mwathani agocwo Ngai aheo goci ritwa riakwa ni Elizabeth Ngimahoha Moshe. Yesu ni mwathi na ni muhonokia wakwa. Ngoya moko ndi munyite ogeni thiini wa nyumba ya Ngai. Muigwe ni munyititwo ogeni o mundu rita riake. Tukihaririria tondu wa gucokia ngatho tondu muthenya wa muthi ni wa gucokeria Ngai ngatho nondu wa maundu maria mothe atwikire ona tucokia ngatho nginya ni maratwetereire atwikire. Ngoya mweke onyite ogeni ageni othe aria mangikoma matugeneire no ndimorie na gitio marugame tumahe tumanyite ogeni na njira ya mwanya. Ngoya unawe mugeni itikira kurugama. Twina ageni maiganona. Ngai amurathime nondu wa guthura Karatina PCEA na guka mutungatiro. Ngai amwike wega tumahurire iruhi. Ngunyita ogeni aria maratwirora ng'enda-ini maigua nao ni manyititwo ogeni thiini wa service iyo ino. Ni ngunyita ogeni atungatiri aitu twinao thiini wa gikaro giki. Ni turakena ni Ngai kumuhe kamweke gaka nigetha muka mutungate thiini wa rugongo rwa Karatina. Ngai amurathime na mwike wega tuma appreciate group on duty muthenya wa umuthi ni our elders na ni matungatite wega kuma English service na ginya service ino ya Gikuyu. Ngai amurathime elders tondu wa wira muritu murutaga na amwike wega.
to appreciate elders yaito. Group on duty next Sunday ne Peniel District Fellowships District Chito igacemania tao muthenya wa Wednesday twina Shalom magacemania Shalom Clouds 5 p.m. Neema magacemania ku kanitha-ini Youth Hall 4:45 p.m. Thursday twina District ya Macedonia magacemania mucii kwa Elder Elizabeth Moshe kuria thaithi thaa 10. Emmanuel magacemania kwa Purity wa Ngui aikaraga Kirigo 4:45 p.m. Friday twina Ebenezer magacemania kwa Margaret Gitonga aikaraga gya Cairo Nyaja plot first floor opposite Mukema building at 4:45 p.m. Otugi magacemania kwa Resho Jega wakaina na retore Janka aikaraga kuhina Kirugoya Junction 4:45 p.m. Jerusalem negoko kanitha-ini thaa 10:30. Jordan ona magacemania ku kanitha-ini 4:45 p.m. Baraka magacemania mucii kwa Elder Onesimus Maina aikaraga Saigon at 4:45 p.m. Peniel magacemania ku kanitha-ini Guild Hall 4:45 p.m. Shunem magacemania mucii kwa Chalon Waheto aikaraga opposite St. Patrick's Hospital at 4:45 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel 4:45 p.m. Bethlehem magakona icerara mutungatiri thiini wa mici yao muthenya ucio wothe wa Friday. Matangatho maria mangi ni kuma kuri PCMF ni maramenyithania ati ni gugakorwo na mentorship seminar ya young men aria mathire through rite of passage 2022-2023 into bracket form 1 and form 2 ni wakorwo muthenya wa Saturday ino eroka kwambiriria thaa 3 cia rucini nginya thaa 10:30. Andu acio ni marorio meyandikithie kuri secretary witu wa kanitha na 700 shillings. Ni gugakorwo na LCC meeting muthenya wa Sunday ya mweri 28 oguku kanitha-ini. Deacons a district ya Jordan ni marorio matigwo thutha wa service ino macemania haria hakuhi na haria bathi ipakagwo. Tugutangatha death announcement ni turamumenyithia kuhuruka kwa Paulo Murathimi Kimondo oikaine na ritwa ringi Kimondo Brothers. Ni mutumia ni muthuri wa Perite wa Jiko tumuwe wega wa Kimondo. Maha ni marathie na mbere kwao mucii wa Riruta kuma thaa 10 cia hwaini. Muthenya wa mathiko ni urimenyithanio thutha-ini. Hau ni tugukinya matangatho maitu. Ngai amurathime na mwike wega tukithii na mbere na kwiharia gucokia ngatho. Akorwo ndwi na bahasha cia ngatho ni ukuheo ihinda riu ria kinya. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you Mrs. Moche. Asante sana. Riu tuguthie ihinda ringi ria kuhoera ciana. I'll call upon Reverend Florence. Kuhoera ciana ciumire tafadhali tuke na guku twana. Wakati wa kuombea watoto, naomba wale wako huko juu waka huko, baraka ya Bwana iwafikie huko, sababu hatutatoshea hapa mbele. Wale wako huku chini, saidii ndio waese kukuja hapa mbele. Simame hapa. Wazazi tusimame tukiri imani ya mitume na lugha zetu. Lugha ya mama.
nyene njeteketie ni wito ashauri tutoka Mariamu ifiri na roho mwe akiamua ndio pento kulato kwa moto igoro ekwa ediko kwa ngoma na tusinyeretire eshapo kesha igoro ni kore kwa gai zemeno yako imako ope kusigia memo na makweta ni tiketero Amen. Amen. Thank you. Thank you. Tuombe kwa sababu ya watoto. Mungu wetu na Baba wetu, twakupa sifa na utukufu ukiwa kitini chako cha enzi. Tukushukuru kwa baraka zako ambazo umetuwezesha hata kukua mahali hapa panaitanishwa na jina lako. Twakupa sifa na utukufu maana hakuna aliye kama wewe. Asante kutuwezesha kuamka asubuhi ya leo na kujiandaa kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya kukuabudu ndani ya roho na ndani ya ukweli. Tunanyenyekea kitini chako cha enzi asubuhi ya leo, tukiomba baraka zako na nguvu zako katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tukikabidhi watoto wetu mikononi mwako ambao wamekuwa baraka katika familia zetu, wamekuwa baraka katika hii nyumba yako Bwana, tawaachilia mikononi mwako mtakatifu, uweze kuwabariki, uweze kuwainua, uweze kuwatenganisha na nyara zote za shetani katika jina la Yesu Kristo. Twakataa magonjwa yote ambayo inaweza jinua kinyume na watoto wetu, twaikataa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tukinena baraka na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Twakumbuka watoto wetu ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuwa mahali hapa, twakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, tukiomba unaposuru wengine usiwapite mahali pale. Neema yako iwafikie, baraka zako siandamane na wao Jehova wanapoendelea na shughuli zao za maisha. Twaomba veva yako, twaomba baraka zako na ushindi wako ukawe juu ya maisha yao. Na kabidhi kila mmoja wetu mikononi mwako. Pia nasi wazazi tuko na furaha na shukrani kwa sababu ya baraka zako kutupa hawa watoto wakuwe msaada kwetu, wakuwe baraka katika boma zetu. Twakushukuru Mungu wetu maana wewe ni wa ajabu. Twakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, tunapoendelea na kuwalinda, tunapoendelea na kuwalea. Neema yako itutoshe, baraka zako siandamane nasi, tusiwahi kosa chochote cha kuwalisha wala kuwapea cha kunywa Jehova. Twaomba nguvu zako, twaomba neema yako itutoshe, baraka zako siandamane nasi. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na tukushukuru. Amen. Amen. Barikiweni sana. Watoto ni baraka, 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 watoto ni baraka. Tuwapambe maua, tuwapambe maua, tuwapambe maua, tuwapambe maua. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Newega, mwathani agoshwo. Good morning wapendwa. Saseni, mkopoa, asanteni. Tumefika kipindi kingine cha maombi. Nitwakinya ihinda ringi ya gushokia ngatho na njira ya mahoya, na tuna munyaka munene ma ni undu wa uko tuna atungatiri mokite no undu wa gitumi kiu ya gushokeria Ngai witu ngatho. Ni ngathiria na maundu maria Ngai witu atekeire gwata mahinda maya twikarite thi. Ni ngwenda mahinda maya kumwira uria tuguthie. Ni tondu wa atungatiri ni atatu. Tukuhoya o ta uria tuhoire kiroko na district. Nitugwita na district, tuita head district ukakarugama haho uguo na mutungatiri umwe, hari gikurugama haho uguo na mutungatiri ungi, na hari giguthie kuria iguru na mutungatiri ungi. Na tuika uguo deacons magatongoria na matukehika narua ni undu wa mahinda, na nikio tucereirwo kiroko hanini tu
nĩ tondũ wa mũbango ũcio no nĩ tũthire wega mũno na tũhonokia mathaa wega. So it is possible, it is doable. Ti possible wika individual prayers, family to family. It is what should be expected. In fact, ũguo nĩ gũbataithie no mahinda macio hatirĩ. Koto kaihoya rimwe rĩa family to the district ni family onayo tutaombea family ile wakiwa pamoja. District yothe hamwe ihoyero ni mutungatĩri na no gũtekire kĩroko-inĩ. Kotegeka he mũndũ haha na ene ibataro agenda rihoyero specifically atungatĩri twarĩkia matikwamba kũinũka narua ni kuri tuguthi kũrĩa vestry main vestry na kwetu gũkorwo namba 6 nigetha mũndũ wĩna ibataro specific no oke na mohoe hamwe na mũtungatĩri. Itanathiĩ gwĩtana district ũreci kwambĩrĩria nĩngwenda gwĩta mũtungatĩri ũrĩa ũgũtũrũgamĩrĩra mũthenya ũmũthĩ atwĩre marĩtwa make na kũrĩa atungataga nigetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunabadilisha tu kidogo na chairman, tunasema tukiwa watatu tutatoshea hapa, mmoja hapa, mwingine hapo, mwingine pale, maana tunaweza kuwa na wazee kwa district waweze kushindwa kupanda, lakini najua wengi ambao wako huko juu wanaweza wakashuka. Si ni kweli? Koguo kuringana uria chairman yegutwita ni eguthia gitutaragiria. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩtagwo Francis Muiru, ndĩ mũhonoku mĩaraho mĩega Kristo wa Ngai andugĩte na akandathima, no ndĩramwĩhoka na ngamwĩrĩgĩrĩra katika hii safari ya kwenda mbinguni, nigetha ngagĩtuĩka wa kũgaya muoyo wa tene na tene. Ndungataga kũrĩa Nyĩrĩ parish ya St. Cuthbert na nafurahia kuwa pamoja nanyi, na Mungu awabariki tunapoendelea. Nitawapa wachungaji wenzangu nafasi pia wawasalimie, alafu tuendelee. Tukutendereza Yesu, Yesu mwana gwendiga, Yesu umsaibu naziza nebaza, Yesu mrokozi. Njĩtagwo Isaac Waiganjo Njoroge. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nyumĩte parish ya Rũgũrũ thĩinĩ wa Kĩrĩmara West Presbytery. Thank you kwĩ mũtungatĩri wanyu ona kanitha ũyũ nĩ gũtũhe mweke wa gũcokia ngatho twĩ hamwe. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Salimia kwa hewa. Haleluya. Jita Florence wa Wambua na nimeokoka. Kristo ni Bwana na ni mwokozi wa maisha yangu, na udumu huko Monyange Parish and Othaya Presbytery. Bwana tubariki sana tunapoendelea na kumshukuru kwa yale ametutendea. Amen. Let's appreciate them. Give makofi sana. Hiyo haitoshi. Hiyo haitoshi. That's better. So tumesema tutaanza kwa maombi. Brother Kibaki utaniondolea text box hapo, niweke pale hivi. Na hii pia itaondoka karibu na hapo. Asanteni. So tutasitisha, tutaanza hivi. Peniel District watakuwa pale karibu na ile speaker. Peniel na deacons waongoze. Katikati hapa district ya Ebeneza, na karibu na choir district ya Otugi. Deacons wangekuwa pale by now. Utapewa bahasha
Katika ile bahasha utaweka shukrani zako, alafu baada ya maombi tutasimama na kuna elder atasimama hapa, atakuwa na basket, tutaweka kile kipawa ndani ya ile basket. So nimesema utapewa bahasha ambayo utaweka kipawa chako, alafu baada ya maombi utaweka kwenye basket ambayo itakuwa hapa mbele. Kuna wale wenzetu wapendwa ambao hawajajiunganisha na district yoyote hadi leo, pia tutakuwa na maombi yenu baadaye. Baada ya kuombea watu wote, tutakuwa na maombi yenu wakati ule tukiwa pamoja kwa ombi moja. Wale ambao hawana district, wakati wa kuchukua offerings ndio utakuwa na wakati mzuri wa kuweka kipawa chako ndani ya basket ya offerings. So you are well guided to start this wonderful exercise. So Peniel elder shaenda pale. Wapendwa wa Peniel, tafadhali na tuokoe wakati. Watu sikizi ni digital, ni mbio katikati. Ebeneza deacons wako wapi? Wa Ebeneza hapa katikati. Utugi karibu na kwaya. Deacons wa Utugi ningependa kuwaona. Wachungaji tayari wamesha kwenda pale, wewe ndio umechelewa kuja. Tafadhali Utugi naona deacon mmoja peke yake. Asanteni kwa kuja. Kama kuna watoto wa children's home katika ibada hii, pia tutakuwa na maombi yao kando na haya. Tutaomba ombi moja tukiwa pamoja. Wana Utugi, tafadhalini.
ona kũrĩ nduma. Jesu nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũ rĩrĩa ũndigĩire rĩrĩtamũraga mĩkuru ya rika na irĩma cianenea ndeithia Ngai wakwa ikanorĩre kuo njerũrĩria hinya tuĩka mũndongoria nĩguo gũkwĩhoka ona nĩwakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha ngaiyia thũmbĩ ĩyo ya muoyo. District ya Baraka district ukai Kimutugadi Florence niarikia na andũ acio elder akweho ni athieho hakuhĩ na Mutugatĩri Florence, deacons mathie hakuhĩ na Mutugatĩri Florence, nao Shunem Mutugatĩri wa Igajo ni atika free Shunem dukata cia Shunem hakuhĩ na Mutugatĩri wa Igajo. Shunem matie marathie, thank you ni wetekera guka. Emmanuel hakuhĩ na Mutugatĩri Muiru, Emmanuel Mutugatĩri Muiru ni amwetereire. District ya Emmanuel hakuhĩ na Mutugatĩri Muiru, nake Mutugatĩri wa Igajo niho Shunem. Timu ya Shunem, hata nyinyi mko kule juu, kama uko na district yako hapa, njoo uombewe pia. Ni wakati wa kuomba. Tafadhali kama uko kule juu, kubali kuja ndio tuombe pamoja. Emmanuel ndio wako kwa Mchungaji Muiru. Asanteni sana. Thank you for coming.
ira Jesu akirie gũka agatũhurũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ haleluya mekuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ikanorera kuo njerũ ĩrĩa hinya tuĩka mũndongoria Thank you very much. Macedonia, Mutugate Florence ne mwetereire. District ya Macedonia, matogorio ni deacons. Deacons magere hau. Macedonia, Mutugate Florence, anamngojea kwa hamu sana, muombe pamoja. Asante sana, asante sana. Bethlehem, karibieni. Mchungaji wa Iganjo amemaliza. Wapendwa wa Bethlehem District, karibieni. Deacons, tuongoze watu wetu. Bethlehem, please. Thank you for obedience. Jerusalem, Mchungaji Mwiro amemaliza. Tafadhali njooni tuombe pamoja. Jerusalem, Mchungaji Mwiro amemaliza. Please come so that we may pray together. Mchungaji Mwiro ako karibu na Elder Mrs. Muriithi. Na Elder wenu ako pale. He is waiting for the Jerusalem district members to come. Asanteni kwa kuja wana Jerusalem. Karibuni sana. Jerusalem, please come.
Asante sana mchungaji Waiganjo. Shalom District. Shalom. Elda Wainaina, tuongoze shalom, ndo nakuja sasa. Mchungaji Waiganjo. Wana shalom, kujeni. Elda wenu amekuja. All members of shalom, karibieni kwa mchungaji Waiganjo. Asante mchungaji Florence, asante sana kwa maombi hayo. Tumaini District, karibieni mchungaji Florence. Kimaliza tu na wale mchungaji Mwiru, asante sana. Neema District, mchungaji Mwiru na mngojea. Wana Neema Deacons wa Neema. Deacons hakuna wa Neema, lakini members wako. Thank you very much for the obedience. Wana Neema District wote wakaribie mchungaji Mwiru. District ya Neema, tuko hapa karibu na mchungaji Mwiru, upande wangu wa kushoto. Pia wale mlio kule juu, karibuni sana hapa chini, tuombe. This is your church. Feel free to come here for a word of prayer. Neema, tunazidi kuangoja. Neema District, tunangojea karibu na Peterson, ndipo alipo. Thank you very much. The district, our last district, the district ya Jordan, district ya mwisho Jordan, Kai.
district ya Jordan nĩ tũkũrĩkia nao. District ya Jordan.
magiragia muno njĩra ciaku cia ũthingu. Tunataka kuomba kwa sababu ya wale ambao hawakuwa kwa districts, nigetha tukinyukia hau hangi aria matoima thiini wa district hawakutokea mahala popote, nio turenda kuhoya ni tondu wao na their thanksgiving nimekuruta tukioya sadaka. Rekei tuhoe. Tugathi na mbere na gukugatha Ngai the mwene hinya wothe ndu wi mwega, wi mwihokeku, wi mutugi, wi muthingu, wi mutheru, ona ningi uri muigua tha Baba. Thengio ni tondu wa ciothe twahota kuhoya nao in our district over Father. No tukamenya turi onao angi thiini gatagati-ini gaitu mate mathiini wa district o yothe muthamaki mwene hinya wothe. Na nikio riu tukwenda guka mbere-ini ciaku ni tondu wao, tunyitanire nao muthamaki mwega tukiuga ni wagiriire, wi Ngai wa kwihoko na Ngai wa kwirigirirwo. Tugacokia ngatho hamwe nao ni gukorwo Ngai mwaka mugima nao no utwaranite nao kuma riria twari na igongona ta riri, ukamatuga, ukamarathima, ukamonekanira na ukameka wega. Jehova Ngai witu ukamarugamiria micii, ukamarathima na ciana, ukamarathima mawira-ini mao kumagara kwao na kuhunduka kwao, ukamathara kuma mogwati-ini na mitino-ini Jehova torio turaga muoyo, makagia na maundu manjitie na makarikiria na mangi marathie nao mbere, makarwara mirimu no makahona Jehova, amwe magatigwo ni andu ao ukamomiriria no ukamatuga no ukamaweka wega Jehova. Ni tondu wa macio na mangi maingi mario matugite namo na mario mahonoketie ri, amukira ngumo na ugoci gitio na ngatho citu hamwe nao
nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, na tũkĩmahoera na mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte, o nginya rĩrĩa tũkagĩa na ihinda ta rĩrĩ mũthamaki mwega, no ũgũthiĩ ũkĩmatugaga, no ũgũthiĩ ũkĩmarathimaga, no ũgũthiĩ ũkĩmekaga wega. Thayũ ngoro-inĩ ciao, thayũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, ũiguano, wendani na ũrũmwe na ũnyitanĩri nĩguo twahoya. Gũtikagĩe nyamũkano, ndigano, mbara ngũĩ, mĩbango ya thũ na mũcukani ndĩkanakinyanĩre igũrũ rĩao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matugaga na ũkameka wega. Ũtuĩkaga wa kũmahonokia kuma mĩrimũ-inĩ, Jehova Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku. Mategerwo mĩtego nĩ ũrĩa mũũru, ũkamategũrĩra Jehova, menjerwo marima, ũgatuĩka wa mathikĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai ũtũraga tene na tene. Rathima ciana ciao igĩthoma, ikĩruta mawĩra na arĩa mangĩkorwo mena mĩciĩ, Jehova, mone ũtugi waku na wĩhokeku waku, ona ũhoro-inĩ wa kũhota kũrera marathime no meke wega, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jehova, na nĩ tondũ nĩ ũtũraga tene na tene. Reke mone wĩhokeku waku, reke mone ũtugi waku, reke mone ũthingu waku na ũtheru waku, rĩu gũthiĩ na mbere nginya matukũ marĩa mothe megũtũra, no maheage itũmi nyingĩ mahinda o mothe, Jehova, gũgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Marathime ũgĩtũrathima ithuothe rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo twahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen, amen. Thank you. Rĩu tũkũoya mũhothi, deacons katwe mũhothi. Tũkũoya mũhothi, acio no matũa mana district metekere gwĩkĩra iheo ciao thĩinĩ wa ciondo cia mũhothi. Arĩa no mena tithe, ndorio nĩ mũtungatĩri, arĩa mena tithe nĩ mũkũrehe tithe icio box-inĩ harĩa ciagĩrĩirwo, nĩgetha nake mũtungatĩri arĩcihoera o ũndũ ũmwe. I want to repeat myself. Iheo ciothe ciũke rĩu, ona tithe gĩcunjĩ gĩa 10 ona kĩo nĩ gĩũke, nĩguo ndagĩrwo nĩ mũtungatĩri. Gĩcunjĩ gĩa 10 nakĩo nĩ gĩũke gĩkĩrwo box-inĩ yakĩo. Acio no matautĩte Thanksgiving no mekĩre thĩinĩ wa ciondo cia mũhothi. Thank you. Jehova maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo matheru, ukagegania no kamakanie. Maodo manene, wekaga maodo matugi, wekaga maodo matheru, ukagegania no kamakanie. Oh
Praise the Lord. Mwathani agocwo. It is not what, it is how. It is not what you give, it is ogithio yakwa nĩ ya rangi ũrĩkũ? So twatinda ũguo na inyuĩ na mwatũma Facebook maũndũ maya mothe, no Ngai onaga thĩinĩ. Ndũkanarege gũka nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ ndũrĩ kĩndũ, rehe ngoro na kĩrĩa wĩ nakĩo. Be faithful as you give, you be blessed of our God. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ tũtingĩhota gũcindana nawe ũhoro wa kũheana, ũhoro wa kwarahũra ngoro citũ, ũhoro wa gũtwarahũra physically, ona gũtũhe meciria, ona muscles iga coordinate na nerves tũkahota gũka nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twagũcokeria ngatho. Tũma tũtikanage gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku mĩena yothe. Rathima indo ici iheanĩtwo cia gũtungata wĩra waku, nĩgetha maũndũ marĩa mothe mekwendeka mahinge, kana nĩ thĩinĩ wa children's home, kana nĩ gũtwarithia mission ĩno kũrĩ mũndũ ũngĩ ũmwe, nĩgetha tũharĩrĩke nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku, maũndũ mau mothe matuĩke ma kũhinga. Ũrora ngoro cia ndungata ciaku, ithuothe ũtũrore, ũtũrathime, nĩ ũndũ twahoya twĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ tũgũthiĩ mathoma. Arĩa mwĩ thutha njĩkai ũguo. Wale wako nyuma, very good. Tũgũthoma ithoma rĩa mbere, Luka 7:36-50. Ndĩna Elder Mrs. Wang'ombe. Na rĩa kerĩ nĩ Johana 4:19-26 by Elder Gacheru. Thank you. Tũgũthoma ithoma rĩa mbere ũguo twerwo kuma ibuku rĩa Luka chapter 7 verse 36-50. Rĩtwa rĩ Esther wa ng'ombe. Mwathani nĩ mwonokia wa ngoro yakwa. Ndĩreciria nĩ muonete Luke chapter 7 verse 36-50. Na rĩrauga ũũ: na mũfarisai ũmwe akĩmwĩta makarĩe nake, nake agĩtonya nyũmba ya mũfarisai ũcio, agĩikara thĩ arĩe. Na rĩrĩ, mũndũ-wa-nja warĩ mwĩhia arĩ itũũra-inĩ rĩu, nake amenya atĩ nĩaikarĩte akĩrĩa irio kwa mũfarisai ũcio, agĩthiĩ na chuba warĩ na maguta manungi wega, akĩrũgama na thutha wake o nyarĩrĩ-inĩ ciake, akĩrĩraga rĩ, agĩitĩka kũmũiyũgia nyarĩrĩ na maithori make, agĩcoka agĩcirihũra na njuĩrĩ yake, akĩmũmumunya mũno, ningĩ akĩihaka maguta macio manungi wega. Na rĩrĩa mũfarisai ũcio wamwĩtĩte onire ũhoro ũcio, akĩĩra na ngoro atĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩrĩ mũnabii-rĩ, nĩangĩamenya ũhoro wa mũndũ-wa-nja ũyũ ũkũmũhutia, ona ũrĩa atariĩ, atĩ nĩ mwĩhia. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Simoni, ndĩna ũhoro wa gũkwĩra. Nake akiuga, mũrutani, ta njĩra.
nake Jesu akiuga atĩrĩ, nĩ kwarĩ muohoranĩri mũna warĩ na andũ erĩ marĩ na thirĩ wake. Ũmwe wa ao arĩ na thirĩ wa ciringi 500, nake ũrĩa ũngĩ arĩ na thirĩ wa ciringi 50. Na rĩrĩ, maga indo cia kũmũrĩha, akĩmarekera o erĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũrĩa ũngĩmwenda gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Nake Simoni akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, nguga nĩ ũrĩa warekeirwo nyingĩ. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ watua wega. Nake akĩĩhũgũrĩra mũndũ-wa-nja ũcio akĩĩra Simoni atĩrĩ, nĩ ũkuona mũndũ ũyũ? Ndonyire nyũmba yaku, nawe ndũnahe maĩ ndĩthambe nyarĩrĩ. No ũyũ rĩ, nĩanjiũgĩtie nyarĩrĩ na maithori make, agĩcirũraga na njuĩrĩ yake. We rĩ, ndũnamũmunya. No ũyũ rĩ, nginya hĩndĩ ĩrĩa ndonyire nyũmba yaku, ndarĩ aratigithĩria kũmumunya nyarĩrĩ. We rĩ, ndũnahaka mũtwe maguta. No ũyũ rĩ, nĩakĩhakĩte nyarĩrĩ maguta manungi wega. Nĩ ũndũ ũcio ngũkwĩra atĩrĩ, ũyũ rĩ, nĩoherwo mehia make, namo nĩ maingĩ, tondũ nĩendanĩte mũno. No ũrĩa woheirwo manyinyi nĩwe wendanaga o hanini. Agĩcoka akĩĩra mũndũ ũcio wa nja atĩrĩ, nĩwoherwo mehia maku. Nao arĩa maikarĩte makĩrĩa hamwe nake magĩitĩka kwĩĩra na ngoro atĩrĩ, kaĩ ũyũ akĩrĩ ũ akĩohanagĩra mehia? Nake agĩcoka akĩĩra mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwaku gwatũma ũhonoke, thiĩ na ũhoro. Amen. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona Johana inya Johana inya nderetha Johana inya nĩgetha mbura ĩkorwo ya gĩkĩa kũrutia 19 kũrutia 19 nginya 26. Rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wainaina wa Wangai na Kristo mwana Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga district ĩtagwo Shalom district. Tũgũthoma Johana 4, Johana 4, John 4, 19 to 26. Huburiai nginya thimũ-inĩ tutige kũndora. Open the Bibles ama mnasoma ya screen? Sawa sawa, twende pamoja. Nake mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, nĩ ndona wĩ mũnabii. Rĩu rĩ, maithe maitũ mahoyagĩra Ngai kĩrĩma gĩkĩ, na inyuĩ mugaga atĩ Jerusalemu no kuo andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩra. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ, ĩtĩkia ũguo ngũkwĩra atĩrĩ, kwĩ hingo ĩroka mũtakahoyagĩra ithe witũ kĩrĩma gĩkĩ kana o Jerusalemu. 22. Inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ, ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ, amu rĩ, ũhonokio nĩ wa kuuma kũrĩ Ayahudi. No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta icio ithe witũ acaragia, nĩ ta acio
ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. 25. Nake mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njũĩ Mesia nĩ agoka, ũrĩa wĩtagwo Kristo. We oka nĩ agatwĩra maũndũ mothe wega. 26 nĩyo ya kũrĩkia. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ngũkwarĩria nĩ niĩ ũcio. Mwathani arathime ithomo rĩake itheru na rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Thank you. Rekei tumuhurire we na turugame, tusimame. Twarahore ngoro citu na kuina rwimbo number 46 new na 37 old. Na turaina ruothe tondu nigetha nginya mbura ithio na mbere na kura. Number 46. Dweria goro, yeah. Dago daida muno, udeidie gutweka ore mwana wakukona waganua kwa wakerie nada kameaku. Menyage ateweinya gutaria saitani jikaragia igosiode jera ideaku neojega na ya inya igene agayo dweria goro ya kwatheine menye dirinya Jesu nowe ukiota kuota nagera dweria goro ya kwatheine Mwathani agocwo, ageithia na guoko kuorio kama tunasikizana na ya kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nisalimie na yote mbili kwa pamoja. Na mundu ni astretchaga kidogo, una stretch tu kidogo alafu unaleta high 10. Haya, kei tuhoe turugamite uguo. Aria na ithuĩ kũhetũkĩra kiugo gĩaku gĩtuĩke ũteithio na kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, tũkĩigue na tũtuĩke a gũgĩathĩkĩra. Na niĩ ngĩaria ciugo na mũgambo waku Jehova, nĩgetha nginyĩria andũ aku ciugo ciaku na ũkĩmarathima, ona niĩ ndũkahĩtũke. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen. No tũikare thĩ. Nĩngwĩgwetete ngoiga njĩtagwo Francis Mũirũ na ngĩtungataga kũrĩa Nyĩrĩ taũni parish ya St. Cuthbert, na ningenete kujumuika na nyinyi muthenya wa umuthi tukiwa pamoja na wale wachungaji wengine through the invitation ya mchungaji wanyu Reverend Wilson. So we have appreciated na tugagikena kwa sababu ya wazee wa kanisa, kwa sababu ya mapokezi mema na ona inyuĩ hamwe uhoro wa gũgĩtĩkĩra tũgĩtwarane na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrathimagwo nĩ Ngai twĩ hamwe. Tũgĩcokie ngatho wana praise team na wana media team, wametupeleka mzuri na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩrathimwo nĩ Ngai ona gũkiuraga
nĩ tondũ akĩrĩ Ngai mwega. Na tũkwaria about worship through thanksgiving, gũthathaia kũhetũkĩra njĩra ya gũcokia ngatho, nĩguo tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ciugo iria citũtongoririe thĩinĩ wa Johana 4 cigũtwĩraga verse 23 and 24 atĩ no kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu arĩa hoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho, na mamũhoyage na ma, amu ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Mwathani agocwo. Atĩ ihinda nĩ rĩroka, na ihinda rĩu nĩ ikinyu, nĩaracaria andũ arĩa marĩ mũmathaga na manake na roho. No twakinya hau tũkorania atĩrĩrĩ, Ngai aramatha andũ a kũmũgoca nĩ tondũ wa kĩ? Is it because he is needy? Nĩ tondũ nĩ eremetwo? Bwana Yesu asifiwe. Ndaretha andũ a kũmũgoca nĩ tondũ nĩ aremetwo, tondũ Ngai witũ tugaga is self sufficient. We nĩ mũtongu na ndarĩ kĩndũ ekĩte atĩa? Ndarĩ kĩndũ agĩte. Ũndũ wa kerĩ, aratũcaria nĩ tondũ tũrĩega mũno. Is he seeking us because we are worthy? It is not. Aratũcaria tu nĩ tondũ wa wendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tũkoiga tũgĩũka kũmũthathaia ona na njĩra ya gũgĩcokia ngatho-rĩ, tũgwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na tũroka gũcokia ngatho ona tu nĩ tondũ nĩ atwendete. He is worthy and he is love. Na tũtũragio nĩ tondũ wa wendo wake. Korwo nĩ kwagĩrĩra gwitũ-rĩ, no tũngĩhota gwĩtũria ona ndagĩka ona ĩmwe. Nothing. We are all unworthy in the eyes of the Lord. No nĩ tondũ wa tha ciake no tugi wake-rĩ, agakĩenda tũgĩe na ngwatanĩro ĩyo. Then what is worship? Rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũthathaia-rĩ, then tũraria ũhoro wa kĩ? Na tũkoiga kiugo kĩu na gĩthũngũ-rĩ, kĩnderaithĩtwo kuma gwĩ kiugo tũngiuga worthship. Worthship. Kũringana na mwarimũ waku wa natharĩ ũrĩa agĩkũrutĩte gũpronounce. Na tũkoiga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ kĩnini no ngũcoka ngerie gũtaũra na Gĩkũyũ. So worship then, it means to give or show worthship, to give or show worth or honor to someone or something. In other words, tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũhe mũndũ kana kĩndũ thogora ũrĩa ũkĩbatie kana thogora ũrĩa ũbatie mũndũ ũcio, na igũrũ rĩa ũguo-rĩ ũgatĩa kĩndũ kĩu kana ũgatĩa mũndũ ũcio. Bwana Yesu asifiwe. I hope I have been able to interpret properly. Na koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũroiga tũroka gũthathaia Ngai-rĩ, in other words tũroiga atĩrĩrĩ, tũroka kũmũhe thogora ũrĩa ũmwagĩrĩire na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire as a creator and not as a creature. Mwathani agocwo. Ta mũmbi no ti kĩ? Ti mũndũ kana kĩndũ. Na koguo no wega we understand here andũ a Ngai na tũnyite wega atĩ rĩrĩa then tũroka thĩinĩ wa kanitha-rĩ, tamba ũrie mũndũ ũcio ũngĩũkaga kanitha gwĩka atĩa? Na akũhe anja na arega gũkũhe tũtikarĩa gĩathĩ Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Tũkaga kanitha twĩke atĩa? I know most of us tũkaga nĩgetha tũrathimwo. Githĩ tiguo? No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, then angĩkorwo ũguo nĩguo tũroiga-rĩ, we should not come to church for blessing. Gĩtũmi gitũ kĩrĩa kĩnene gĩa gũtũma tũke kanitha-rĩ, gĩtiagĩrĩire gũkorwo nĩgetha tũrathimwo. Mwathani agocwo. Gĩtũmi kĩrĩa gitũ kĩnene gĩa gũka kanitha-rĩ, kĩagĩrĩire gĩkorwo it is to give glory, honor, respect and reverence to God. Kĩagĩrĩirwo nĩ tũke nĩgetha tũgathe
tuteithie Ngai tumunenehithie. And you know what, out of doing that tukegira kirathimo. Mwathani agocwo. Na koguo ri tutikanjie na mbere tuthie na mutaratara uria wagiriire, tuke tuhingurite ngoro citu na meciria maitu, twire Ngai tuoka guguthathaie, and out of that ni twakwamukira irathimo citu. Na ni ukuona ithoma riria twathoma riu ithoma twathoma ri ria mutumia ucio wathambagia Jesu na maithori make, ekaga uguo atari na kindu areterera kuma kwi Jesu. Bwana Yesu asifiwe. No tugithie na mbere tukirikiria ni ukuona atirire, out of that ageire na kiheo kiria gikia goro muno makiria gia kuoherwo mehia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni tondu okire with the right attitude. No na rimwe kiria gitumaga tunoge ni uhoro wa gutungata, kiria kimwe gitumaga tunoge ni uhoro wa kumatha Ngai, because we are coming with wrong motives and wrong attitude. And when you do that, automatically you must become weary. Mwathani agocwo. Na koguo ri tugakiuga uguo ati tumenyage gitumi gia gutuma tuge kanitha-ini, na riria twahingia gitumi kiu ri automatically we receive the blessings. Kana Matthew 6:33 twiraga atia? Seek ye the kingdom of God first. Abo matheke uthamaki wa Ngai mbere, and his righteousness, no thungu wake, na mo maundu macio mangi mothe ni ugwika atia? Ni ukuongererwo. No ithuĩ twambaga kumatha macio mangi tuongererwo uhoro wa gutungata Ngai. But it cannot work like that. You must follow the right procedure. Mwathani agocwo. Na tugakirana atiriri, in the next level, what are the essential elements of worship? Ni maundu mariku twagiriire gukorwo namo nigetha uhoro wa kugatha Ngai na uhoro witu wa gucokia ngatho kinyanire. Undu wa mbere ni uhoro wa gwitheria, ni uhoro wa uthingu. Mwathani agocwo. Tondu kirikano ni gitwiraga Ngai ndangikara nyumba eturitwo niki? Ndangikara nyumba eturitwo ni nduira. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ona riria turoka gucokia ngatho, riria turoka thiini wa nyumba ya Ngai nigetha ngwataniro itu na Ngai ikinyanire, uhoro wa gwitheria, it is very key in our lifestyle. Mwathani agocwo. Element ire gitukoragwo nayo in the worship ni uhoro wa uini. Nejwe maita maingi we confuse and we think ati kuina gwika it is worship. It is just part of worship. Mwathani agocwo. Ona guikara thi uguo mathaa mathiete ndui no uragocithia Mwathani. Hallelujah. Ona kuhotha kuria twahotha ndui no uhoro wa kugocithia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ona gwathika kuria turathika ni uhoro wa gwika atia? Wa kugocithia Mwathani. Na njira ĩyo ĩngĩ tũroiga atĩrĩrĩ, the other element of worship ni uhoro wa gucokia ngatho. Na niguo tũgũthiĩ na mbere tũrorete mũno makĩria uhoro wa gucokia ngatho. It is also very key thĩinĩ wa uhoro wa worshiping God. Na uhoro pia uhoro wa gwĩka atĩa? Na uhoro wa kuheana, giving, kuheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kuheana kũrĩ arĩa mabataranĩtie. All that, it is still part of worship. Na riria tweka uguo ni tukugocithia Ngai na ritwa riake no riguthie na mbere rikiambararaga. Na no wega tukiuge atiriri andu a Ngai, as we carry on, and when we talk about worship, worship is not an event. Mwathani agocwo. Ti kaundu ga gwika once in a while. Ingi ndirongerera githungu iguru ria githungu. No turoiga atiriri, uhoro wa kugatha Ngai na kugocithia Ngai ri, it is a lifestyle. Na ti undu wagiriire ni gwikagirwo o kanitha-ini peke yake. In other words, turoiga atiriri, hindi ria urendia thukuma thoko. Bwana Yesu asifiwe. Hindi ria urenderia andu iria, hindi ria uratungata andu thiini wa wabici, wherever you shall be, wagiriire ni gwika undu ucio in a way ati undu ucio ni uragocithia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo riria ukwenderia andu iria ukaga kuribatithia, ti tondu nduri na bata wa mbeca, no ni tondu ni uramenya Ngai ni arakuona. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ri twagiriire kuririkanaga ya kwamba worship is a lifestyle, it is not an event.
na koguo na rĩrĩa ũraria na kũu gĩcagi-inĩ rĩrĩa ũrarumana ũkamenyaga whether nĩ kũgocithia ũragocithia Ngai kana nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo tũririkanage, it is a lifestyle, it is not an event. And actually ona ũhoro wa gũcokagia ngatho na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga rĩ, it is not supposed to be a one time event atĩ rĩu tũgweterera nginya April 2025 nĩguo tũgaka gũcokia ngatho, no nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ihinda rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ. Na tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũtiganu wa ciugo igĩrĩ. Nĩ harĩ kiugo gratitude na Gĩkũyũ, rĩmwe nĩtũheanaga homework ũthiĩ wethe ũrĩa kiugo kĩu kĩminĩte, na nĩ harĩ na ũhoro wa thankfulness, nĩguo cio rĩu tũraria ũhoro wa gũcokia ngatho. Na tũkoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gratitude it is a feeling, nĩ maũigui, mũndũ nĩ agwĩka wega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ woka ibada nĩ agĩra, ũkaigua ngoro yaku na ũgakena ya kwamba mtu amekutenda mema na maũndũ nĩ magathiĩ wega. No tũkoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ is more of an action. Ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ nĩ ũrĩ na ũhoro wa gĩko, kana nĩ kwĩra mũndũ ũkũmwĩra na kanua thengio. Na nĩ ũramenya mũndũ ũmwe nĩ arĩga gũtũririkania ũhoro wa kũhea wa gũcokia ngatho rĩ, maita maingĩ nĩ gwĩkĩrwo wekĩrirwo thĩinĩ witũ, tondũ nĩ kũringwo twaringagwo, werwo waheo kĩndũ kĩrwo uga nĩ thengio. But it is something that should come from within. Na koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ciĩko ironeka either na ciugo kana kĩndũ gũtuĩka ũkũheana. Na koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, one can feel gratitude without being thankful. Mũndũ no akenio nĩ ũndũ kana akenio nĩ mũndũ, no age kuonania ũhoro wa gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Na koguo rĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ, one cannot feel thankful without being grateful. Na koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, thanksgiving is gratitude in action. Ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ nĩ ũhoro wa gũkena tũkĩwonania na ciĩko nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega tũtuĩkĩte a gwĩko. Na mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, the grateful heart is content while thankful heart is helpful. Atĩ ngoro ngenu nĩ ĩkaga atĩa, nĩ iganagĩra, no ngoro ya gũcokia ngatho nĩ heanaga. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ hena ũhoro wa gĩko, nĩ hena ũhoro wa inatha wa tũngiuga ona igongona rĩratuĩka rĩa kũrutwo na nĩgetha tuonanie nĩ tũcoketie ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ tondũ no tũgũthiĩ na ihenya rĩ, Jesu Kristo he is giving us some examples cia ũhoro wa gũcokia ngatho. Na ũndũ wa mbere thĩinĩ wa Luka 10 mũhari wa 21 na Mathayo 11 mũhari wa 25, Jesu Kristo nĩ aracokia ngatho nĩ ũndũ funny. Aracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhitha amwe na kũguũrĩria arĩa angĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana Yesu asifiwe. Ndikwenda gũtinda ngĩthoma mũno nĩ tondũ wa mahinda. Inatha o handi akoiga atĩrĩrĩ, ndeto ici nĩ ihithĩtwo kĩ? Njũhĩga na kĩ? Na imenyi. Na irahithwo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũũgĩ wao na ũmenyi wao rĩ, magĩthiĩ gũtwara ndeto ĩno rĩ, mekũmĩtwara with their own understanding, no matigũtwara matongoretio nĩ Roho. No arĩa mareigua ya kwamba we are not enough, we are inadequate, nĩ mekũhota kwĩhotha na meneane kũrĩ Ngai, na koguo Ngai nĩ ekũmahũthĩra na njĩra ya mwanya, na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa aracokia ngatho naguo Mathayo 15 mũhari wa 36, Mariko 8 mũhari wa 6, Johana 6:11 nĩ hĩndĩ ĩrĩa when he gave thanks before feeding the 5,000. Nĩ ũraririkana agĩcokia ngatho andũ arĩa makĩria ma andũ 5,000, tondũ twĩragwo 5,000 makĩrĩ arũme, nĩ ambire gũcokeria Ngai ngatho. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa kana ũndũ wa gatatũ tũrona Jesũ agĩcokia ngatho naguo
nĩ Johana 11 mũhari wa 41 and 42 hĩndĩ ĩrĩa arariũkia mũndũ wetwo Lazaro. He never prayed atĩ Ngai mũriũkie. Ta igua tondũ icio ngĩrĩ hakuhĩ nacio akĩaria 41 Johana 11:41 aroiga atĩrĩrĩ, magĩkĩeheria ihiga, nake Jesũ agĩtira maitho akiuga atĩrĩ, awa nĩ ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ wanjigua. Niĩ no ngũĩ atĩ nĩ ũnjiguaga hingo ciothe, na nĩ ndoiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte haha, nĩguo gĩtĩkie atĩ we nĩwe wandekirie. Na arĩkia kuga ũguo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga, Lazaro uma. Mwathani agocwo. The power of giving thanks. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kana, he thanked God at the last supper. Ĩyo nĩ tũĩ mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrĩa gĩathĩ atenyũra mũgate kana nĩ ambire gũgĩcokia ngatho na maũndũ marĩa mangĩ makĩrũmagĩrĩra. Na tũkoiga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ nĩ ũtirigaga kĩrĩa tũngiuga irathimo. No tirire irathimo ciama. Tareke njuge na gĩthũngũ, perfect thankfulness can trigger a miracle. Ũhoro wa gũcokia ngatho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ no ũtũme kĩama kĩringĩke. Bwana Yesu asifiwe. Kaũndũ kau kangĩ ga gũcokia ngatho tũraiga, thankfulness, it is transformational. Rĩrĩa mũndũ agĩa na ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ nĩ agĩaga na ũhoro wa mwĩcirĩrie wa tofauti. Nĩ ekaga maũndũ make na njĩra ya mwanya, na igũrũ rĩa ũguo ona mũtũrĩre wa mũndũ ũcokagia ngatho nĩ ũhũthaga. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩmenyera gũcokia ngatho, nĩ ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũgokĩria arĩa maracũnga, no twana tũtigagĩũkĩrio. Bwana Yesu asifiwe. Ũkamwĩra no tũrathiĩ rũgendo twĩ hamwe andũ a Ngai. Na koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũcokia ngatho rĩ nĩ ũhoro wa mwanya. Na thĩinĩ wa ciugo iria twathoma rĩ, again tũgĩthiĩ kidogo again into worship kidogo, twĩna andũ erĩ twacemania nao na ndigũikara mũno ngũrĩkio maita matatũ. Mũndũ ũmwe etagwo Simon, nĩ mũfarisayo, na twĩna mũtumia kĩrĩkanĩro kĩroiga Asina. Na Simon, who was a Pharisee, akĩrĩ mũndũ mũtongu, agĩbangĩra Jesũ iruga na akĩmwĩta, na agĩcoka agĩka kana akĩharĩrĩria ihuga rĩu rĩagĩrĩire, na andũ arĩa othe magĩrĩire nĩ gwĩtwo magĩtwo. No, there was a culture yathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo, a Jewish culture, atĩ rĩrĩa kũngĩagĩire igongona ta rĩu rĩa mũndũ wa bata mũno ũguo rĩ, athĩni nĩ metĩkagĩrio gũka thĩinĩ wa igongona rĩu. No maroka nĩgetha meke atĩa? Matiroka tondũ nĩ abata mũno, mokaga nĩgetha mathikĩrĩrie maũndũ marĩa mekwario, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha marĩe matigio marĩa megũtigara. Nĩguo metagwo the leftovers. Nĩgetha marĩe kĩrĩa ageni na andũ arĩa abata mahũna rĩ, kĩrĩa gĩgũtigara rĩ nĩgetha meke atĩa? Nĩgetha makĩrĩe. Nake mũtumia ũyũ wetwo kana mũtumia ũyũ tũrerwo was a sinner, akĩoya, he took that opportunity. Akĩmenya tondũ andũ arĩa ehia kana no tirire andũ arĩa ehia, andũ arĩa matarĩ athĩni na arĩa matarĩ na hinya nĩ metĩkĩrĩtio kũingĩra rĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ, no ndigũthiĩ nĩ tondũ wa ciĩke wa itũmi iria ciũĩkaine, ngũthiĩ nĩgetha njemanie na Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo rĩ ũguo nĩguo ekire, na agĩkinya rĩrĩa akinyire rĩ agĩkora arĩa maikarĩte, there was a way they were sitting down, matiikaraga thĩ ta ũrĩa tũikaraga thĩinĩ wa our dining table. If you see that picture, maikaraga thĩ in a way mũndũ magũrũ magatambũrũka, no mũndũ ũcio nĩ comfortable. Na koguo rĩ it was easier gũkinyĩra magũrũ gũkĩra gũkinyĩra kĩ mũtwe. Na rĩu mũtumia ũcio athire harĩa magũrũ-inĩ ma Jesũ. Ndĩrenda wone thogora wa gũcokia ngatho na thogora wa kũgatha Ngai. Na rĩrĩa athire rĩ kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, athambirie magũrũ ma Jesũ na maithori. Bwana Yesu asifiwe. Imagine maithori maraigana gũthambia magũrũ. Yes. Na ta ũguo atumia arĩa megũkũ akĩhura magũrũ ma Jesũ na njuĩrĩ yake. Nĩ atumia igana mangĩenda gũthakĩrwo na njuĩrĩ gũkũ? Ngenda ũhĩtanie na mũtumia thaka na kĩ?
no menye hindi yo gutia kiri ngari iria turoka nacio. Jesu akuite rukungu ki na ni urona wega ni arera ona Simon amwitaniire ndamuthambirie maguru na koguo arahura rukungu ruu ruothe na ki riu koguo inatha wa turaria uhoro wa ndoro rukungu rutukanite na maithori karugutuika ki no ageka atia akahura na njuire yake na mundu wetwo Simon ni tondu tu wa kurigwo ndukamutwire ri aikarite haria ri ni aroneka ona ndetiketie Jesu uyu arekete atia uyu aetete nigetha oke tondu aroiga atiriri mundu uyu angire munabii ri no amenye mutumia uyu ni wa muthemba uriku nake Jesu aka-understand akamenya uria aroiga na akamwira he kaundu ndirenda gukwira na akamuhe kagerekano kau ka mundu uria waheirwo mehia maingi na ki na manini na agakiuga atiriri ni tondu mutumia uyu ni amenyete mehia make ri nikio areheana. Bwana Yesu asifiwe. Na ningwenda wone thogora, ningwenda thie ndikitie thogora uria mutumia uyu her worship items indo iria okire nacio guthathaia Ngai kana guthathaia Jesu. Number 1 ni toiga uhoro wa maithori, akiruta maithori make. Kindu gia keri ni njuire yake, kuonania uhoro wa submission, kuonania uhoro wa kwiheana, ya kwamba gutire kindu kingi ndikite atia ndetigiirie na miromo yake ni tondu wa maundu maria akiugire. Na undu wa kana ni turona uhoro wa kuheana indo ciake. Ndaheanire mbeca baribari no ni urona maguta maria athambirie kana aitiriirie Jesu namo aitiriirie Jesu maratuika makuetwo na maretwo the alabaster oil na maguta macio makuagwo na gicuba we giakoragwo kihingitwo biu na maguta macio mapasagwo from one generation to the other. Na koguo mundu angiatwikire ni ahuthira maguta macio ri is like you are using your inheritance and you have got nothing to pass on to the generation. No mutumia ucio akiuraga cuba eo na agiitiriria Jesu. Do you know the value ya maguta macio? Matwikaga maguta macio ri they were equivalent to 300 dinari. Na 300 dinari siatwikaga it was equivalent to an annual wage, mushara wa mwaka mugima. Ndoe kama mathabu kanyamu karia thukumaga mwaka mugima. Imagine ugikakuo guo utagurite nginya thuiti ukaneana. Mwathani agocwo. Ni urona thogora uria urarihwo niki? Thogora uria urarihwo ni mutumia uyu na nigetha eneane hari Jesu. Na niguo atugire atiriri ni tondu wa gwika uguo ri ni atwikire wa kurathimwo. Thiini wa Luka 7:50 iraiga atiriri your faith has saved you, then go in peace. Na ithuĩ tukoiga atiriri andu a Ngai na ndarikia rita ria keri riu ndigitie rimwe. What are the kind of worshippers aria Ngai aretha? Na turoiga atiriri Ngai aretha the people aria matekumugoca no ndu wa mwiri no megwika uguo me thiini wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa keri, the worshippers that God is looking for ni andu aria megotua Ngai their only audience. In other words, turoiga atiriri ni andu aria matekumakio ni uria andu maroiga, ni andu aria matekwenda kuonwo ni andu kiria maraheana kana uria mareka, no uria wothe marenda gwika ri megwika uguo makimenyaga mareka uguo ni tondu wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mutumia maundu macio mothe ekaga ndekaga nigetha onwo ni andu, ekaga uguo because of the devotion. Na ithuĩ tukera na andu a Ngai atiriri tiga gutungata nigetha wonwo ni andu, tiga kuheana nigetha onwo ni andu, nigetha oganwo. Bwana Yesu asifiwe. No eka for the glory of God. Tondu amwe nginya ni maregaga gutungata tondu ni marega gutamburwo. Hallelujah. No niguo nguririkanagia andu a Githungu na warega kirikaniro kiugaga na mahiga no magegathia no makamuinira na Ngai gatiriri Ngai no ahote atari nawe no we ndungihota utari na Ngai. Koguo ri tiga maundu maingi, just serve God ukimenyaga he is your only audience. Andu aria Ngai aretha andu aria mekumwambararia we wika, tondu ni tugire no we yambararie, no wambararie indo iria we nacio, no wambararie ciani, no wambararie ciana, but God is looking for the people that will exalt him only. Andu aria matwikite agwika atia
agwithuthuria ngoro ciao na nigetha marutũrĩre maũndũ mehia mothe acio nĩo Ngai arenda. Ona rĩrĩa tũroka gũcokia ngatho, he wants us to do so with pure hearts. Mwathani agocwo. Tukiera nĩ atĩrĩrĩ, what are some strategies kana nĩ maũndũ marĩkũ mekũhota gũtũteithia gũgĩa andũ a gũcokagia ngatho mũthenya oro mũthenya? Number 1, pray for a shift in your focus. Inatha tũroiga atĩrĩrĩ, kana ũhoe Ngai na nigetha agũteithie gũcenjia muonere waku wa maũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Hena kaũndũ tũigaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ, ũngĩona ngirathi ya maĩ ngĩkĩrwo maĩ nuthu, hena njĩra igĩrĩ ũngĩmĩona nayo. Na gĩthũngũ moigaga it is either half empty or half full. No mĩonere ĩyo yerĩ, psychologically, it has got all the difference that it can make. Mwathani agocwo. Na koguo na ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, tũgerie kuona a half full glass rather than a half empty glass. Mwathani agocwo. Na nigetha rĩrĩ tũgatigaga gũtara maimwo, reke tũtarage kĩ? Maheo. Mwathani agocwo. Na nĩguo tũkwĩranaga na andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, thĩ ĩno tũratũra rĩ, the way ũrĩa igĩtwo nĩ atĩrĩrĩ, ĩtuonagĩrĩria o maũndũ marĩa moru, no ndĩtũririkanagia kwĩna mangĩ mega marahanĩka. Go and watch our news. Ũrore maũndũ marĩa mothe mekĩragwo, matingĩgwo mothe Karatina nĩ kurire. No angĩkorwo he mũndũ ũrũmire mbũri na kana arũma ngui na ona angĩrũmwo nĩ ngui matingiuga no mũndũ angĩrũma ngui, it becomes news. Mwathani agocwo. Na koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, thĩ ĩno na maũndũ marĩa mekuo rĩ, the way it is conditioned nĩ gũtwenderia maũndũ negative. Na koguo we nĩ wothure kuonaga maũndũ marĩa positive. Hallelujah. Na tũkwĩranaga rĩrĩa ndora ĩrarĩ 160 gũtirĩ hingo tũtararirikanagio. Rĩu nĩ gwĩte ũraririkanio maita maigana. Tondũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩenda ũgĩe thayũ. Na koguo hoya Ngai, begin to look for the positive things. No coke ũgĩe na ihinda, you spend time meditating upon the word of God. Na ũndũ wa kerĩ, ũrĩa ũgũtũteithia kũgĩa na ngoro cia gũcokia ngatho, it is counting our blessings one after one. Ndiũ kana gĩthũngũ kĩu gĩakwa nĩ kĩega. No nĩ gũtara kĩrathimo kĩmwe gwa kĩ? Kĩrathimo kĩmwe gwa kĩrĩa kĩngĩ. Na koguo rĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, every day, o mũthenya, gwetaga irathimo iria ũcemanĩtie nacio na marĩtwa. Ona wokĩra tiga kwamba kũhang'ania na maũndũ, uga kĩrathimo kĩa mbere nĩ ndaringa karingĩti. Bwana Yesu asifiwe. Waruta kũgũrũ rĩrĩ, kĩrathimo gĩa kerĩ, mahĩndĩ ti manyitanu. Bwana Yesu asifiwe. Wathiĩ wanyua maĩ ma kinyanda, mara matirĩ maratoboka. Thengiũ rĩa gatatũ. Then how many things can you have for that day to give thanks? Tamenya ũkũgĩa maũndũ 1001 na maũndũ macio nĩ marĩtũmaga ũkagĩa na gĩkeno. Bwana Yesu asifiwe. Na actually mũndũ ũmwe akiuga, you can start a gratitude journal. Ati tũmaũndũ tũu mũthenya na date yatuo nĩ ũrĩ tũrekondaga, mahĩndĩ ũmũthĩ matinatura, ũgeka atĩa ũkarekondi ũmũthĩ ndinanyororoka ndinagwa. Tũmaũndũ tũu tũnini, you give thanks. Ũndũ wa gatatũ wa gũtũteithia nĩ gwetha njĩra cia gũcokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩguo tiga gweterera o ũrĩa ũrĩrwo, look for ways to practice gratitude. Na nigetha ũgĩe na routine ya gũcokagia ngatho once a month, every Sunday, every day. Nĩndĩcokagia ngatho kanitha-inĩ, nĩndĩrĩthiaga kuona andũ arĩa mabatiĩ, ũkagĩaga na njĩra icio cia gũcokagia ngatho. Ona ũhoro wa gwethaga nafasi cia gũtungata is also a way of thanksgiving. Tũkĩririkanaga atĩ muoyo witũ nĩ kĩ? Muoyo witũ nĩ thirĩ. Na koguo rĩrĩa tũratungata Ngai rĩ, nĩ njĩra ya gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩtũramenya atĩrĩrĩ, uhai wetu ni deni. Na koguo no mũhaka tũrutĩre Ngai wĩra mahinda marĩa twĩna kĩ? Twĩnamo. Is a way of gratitude. Ngĩrĩkĩrĩria andũ a Ngai, ndĩkĩrĩrie na some few remarks. Twĩrane atĩrĩrĩ, number 1, ũhoro wa gũcokia ngatho is not a choice, it is a command. Na Gĩkũyũ ndiũ kuga atĩa? Ti ũndũ wa gũcagũra gwĩka, nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa o mũhaka. Ta thoma Timotheo wa mbere 2:1 ĩroiga atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ,
I urge that thanksgiving be made for all men. Ati ndirarikaniriria muno uhoro wa gucokia ngatho wikirirwo ni andu othe. Undu wa keri wa kurekereria naguo ni kuga atiriri, thankfulness is God's will. Wendi wa Ngai ni tugie na ngoro cia gucokia ngatho. Mwathani agocwo. Athesalonike wa mbere 5:18 roiga, give thanks in all circumstances, cokagia ngatho thiini wa maundu mothe, tondu uyu niguo wendi wa Ngai thiini wa Jesu Kristo ni tondu wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ndiroka gucokia ngatho tondu session ni roigire, ndiroka gucokia ngatho tondu mutungatiri ni aroigire, no uroka kuhingia wendi wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na undu wa gatatu, thanklessness disappoints God. Uhoro wa kwaga gucokia ngatho ndukenagia Ngai ona hanini. Ugithoma thiini wa Luka 17 nginya 18, andu aria 10 mahonirio no umwe wacokire gucokia ngatho. Na ni uraigua Jesu akihana tari guteta arateta, akoria atiriri, mutinahonio muri andu igana, muri andu 10, na uyu umwe, na actually uyu umwe ni mugeni. Uyu umwe ni mugeni, no ewona kanya ga gwika atia, gaguka gucokia ngatho. Na koguo ri, thanklessness disappoints God riria twaga gucokia ngatho. Nondu wa kana na wa bata muno makiria ni atiriri, thankfulness glorifies God. Mwathani agocwo. Uhoro wa gucokia ngatho ni ugocithagia u, ni ugocithagia Ngai. Taigua ciugo ici nigetha ici ndicithome, ngwicira nicio cia muico guthoma. Akorintho wa 2:6 muhari wa 3:8 iroiga atiri, ningi tondu wa gutura na uthingu na umenyo na ukiririria na gutugana na kugia na Roho Mutheru, ona wendani utari na urambu, ningi ni tondu wa kwaragia uhoro utari wa maheni, na guteithagio ni hinya wa Ngai, na kugwataga indo cia ita iria cia uthingu na moko maitu ri, kwa urio na kwa umotho. Ningi ni uria tuikaraga hindi ya gutio na hindi ya kumenererio, na riria tugucambio na riria tugutharirio ri. Ningi riria tukuona turi ahenania, indi turi andu a ma. Kana ciugo icio nicio ndathoma correctly. And as God's grace reaches, reaches more and more people, there will be great thanksgiving, and God will receive more and more glory. Ate toria utugi wa Ngai ukinyeire andu aingi, na andu acio makagia na uhoro wa gucokia ngatho, o ta uguo noguo Ngai aria mukagira utugi no tugi mahinda me mothe. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo andu a Ngai ndekereria na these statements atiriri, whenever thanksgiving goes up, showers of blessings come down. Atiriri atwagia no ndu wa gucokia ngatho na ciakinyira Ngai ri, ni arekagiriria irathimo kuri ithui. Tukoiga atiriri, when you give thanks in the midst of difficulties, you bring pleasure to God's heart. Ati ona riria tondu to maundu maria mega megutuma tucokie ngatho, ona riria twacokia ngatho riria turagerera maundu-ini maritu ri, undu ucio ni ukenagia Ngai. Na mundu mwe akiandika akiuga atiriri, na ndiri undu ungi ngiuga, if you concentrate on what you have, ati ungicuthiriria muno kiria we nakio, kana uiganire na kiria we nakio, you will always have more. Ungiiganira na kiria we nakio, undu ucio ni twikaga kana urigiaga nyingi. Agithie na ria kiuga atiriri, if you concentrate on what you don't have, you will never have enough. Ati wacuthiriria kiria utari nakio, Bwana Yesu asifiwe, nduri hindi ukaigania. No waigania kiria kana waiganira na kiria we nakio, nduri hingo kaga. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay, turugame that we may pray. Just take a minute, oya ndagika imwe thie kuri Ngai. Onongoro no tugukite na horo cio wa ukihoya, ucuthiriria ringi na ngoro yaku na withuthurie na wiyurie atiri, have you been thankful? Ukoretwo ugicokeria Ngai ngatho na njira iria yagiriire, kana ukoretwo just murmuring, ukoretwo ukinuguna nduri hingo uiganagira?
nĩ ũkoretwo ũgĩthathaia Ngai na ũgĩtungata Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reflect on your life and tell God thank you. No mwĩre atuĩke wa gũkũrekera kũrĩa ũngĩkorwo ũtacoketie ngatho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Just take a minute before the Lord. And even in that mood of prayer, ũgĩkorwo ũrĩ na ũndũ wĩnaguo no ũneane kũrĩ Ngai, no tũkũhoya tũrĩ hamwe. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha na nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega, ũndũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ ũndũ wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru na Ngai mũiguatha. Nĩ ũtwendete na wendo wa magegania, na nĩkĩo warutire mũrũguo atũkuĩre mũtharaba-inĩ. Twĩ muoyo na mathaa na mahinda maya nĩ tondũ wa tha ciaku. Na maita maingĩ nĩ rĩrĩa twanahĩtũkwo nĩ ũtugi waku Ngai, kana tũkaga kuona ũtugi waku na irathimo ciaku, na tũkaga kũgĩa na ndeto ya gũcokia ngatho. Tũkagĩa na mahinda o ma kũng'ung'ua, mahinda o ma gwĩcokia Jehova, na ũndũ ũcio ũkaga gũgũkenia Ngai. Jehova, nĩ tondũ wa kũrĩa guothe twaneka ũguo, ĩtĩkĩra ũtũrekere. Na nĩ tondũ wa marĩa mothe mega wanatuĩka, amũkĩra ngatho. No tũteithie Jehova gũtuĩka andũ a gũcokagia ngatho mahinda mothe Jehova na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkũgocage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai, tũgocithagie, tũteithagie, ona tũnenehaithagie rĩtwa rĩaku Ngai. Jehova, tũhe ngoro cia gũcokia ngatho, ona mabataro tũngĩkorwo namo ngoro-inĩ citũ Jehova, tũngĩigua matũritũhĩire mũno mũthamaki mwega, cemania na ithuĩ, na nĩgetha tũtikoime mũrango-inĩ ũrĩa kana mĩrango-inĩ ya kanitha ũyũ kana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ the same way we came, tũkuĩte mĩrigo ĩrĩa tuma nayo, no tume tũrathimetwo na tũtugĩtwo newe, tũkĩrahaga wĩhokeku waku thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. We do pray and give thanks. Amen. Ngai atũrathime na atwĩke wega. Thank you. Mwathani agocwo. Kwa niaba ya hawa wachungaji, sisi tumefurahia, chairman and the rest of the elders, gutindania na inywe. Ndio kana inywe mwake na gutindania na ithuĩ. Githĩtiguo? I hope we have been a blessing to you. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ tondũ woguo nĩ mwagĩtũhe ngeithi tũgĩcoka gwitũ. Mmetupa salamu, tũgĩtambũrũkie guoko kuo ũguo nĩgetha na ithuĩ tũkĩamũkĩre. Sawa sawa, tumezipokea. Na inyuĩ mũtigwo na wendo wa Ngai, na Ngai amwĩke wega, tũgĩthiĩ na mbere gũtungata Ngai. Mũgucie mwena ũyũ wa Karatina, arĩa twĩ Nyĩrĩ, arĩa me Mũnyange na wa brother wa Iganjo mwena ũrĩa, nĩgetha ithuothe tumĩrie mbere tũcemanie na Mwathani. Ithe tiguo? So we are happy. God bless you. God be with you. Rekei tũrũgame nĩgetha tũrĩkie. Twakũgatha na twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku. Thengio nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ kuma rũcinĩ o nginyagia rĩu twarĩkia service itũ ya kerĩ. Nĩ twoiga nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe hinya, tondũ wa gũtũhe ona wendo wa gũkirĩrĩria Jehova na maũndũ marĩa mothe tũkũbatiĩ gwĩka twameka. Jehova Ngai, na tuona irathimo ciaku ona ici cia mbura mũthamaki mwega, na nĩkĩo nĩ twakũgatha na nĩ twagũtĩĩa. Rĩu ona tũgĩkinya kũinũka nĩgetha tũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ twarana na ũmwe witũ, ona kũrĩa kwĩna ũtenderũ mũthamaki mwega, tũmenyerere na ũtũgitĩre, tũkinye na thayũ mũthamaki, ona wiki ĩno tũkĩmĩingĩra ũgĩe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũtungata mĩhang'o-inĩ itũ ya kũmathana maũndũ marĩa mothe tũgwĩka. Jehova, reke tũthiĩ tũkĩgocithagia rĩtwa rĩaku na ciĩko citũ na mĩario itũ mũthamaki, tũgũtungate nawe tũtongie ngoro na mecirio na mĩhuko itũ Jehova, na nĩgetha irathimo ciaku ikonekaga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai ũtũraga nji. Na rĩu ithuĩ twamũtiga moko-inĩ ma Ngai macio mena hinya na ũhoti wa kũmũtuga na kũmũtungata, macio mena hinya na ũhoti ona wa kũmũkĩria kũrĩa mũngĩgũa, macio mena hinya na ũhoti wa kũmũthondekera njĩra ona kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Na twahoya Ngai ũyũ angĩrotũra amwĩkaga maũndũ marĩa mothe angĩona mamwagĩrĩire ona marĩa marĩ mũkenagia we mwene. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ gũikaragia ngoro cianyu na meciria manyu, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai na mũkenda Jesu Kristo arĩ we mũhonokia,
nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrĩa gĩtarĩ kĩimwo thutha nĩ kĩeha kĩgĩe na inyuĩ rĩu, gĩtwarane na inyuĩ mũkĩinũka, gĩkorwo na inyuĩ mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu na rĩrĩa mũrĩkorwo hamwe ta bamĩrĩ, ona rĩrĩa mwĩtoro mũtekwĩmenya kĩrathimo gĩkĩ gĩaikaraga na inyuĩ, mũkĩarahũka na mũkiumagara gũthiĩ imathĩro na mũkĩhũndũka mũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, kũrĩa guothe mũrĩkoragwo. Thayũ na irathimo ici igĩe na ũmwe witũ rĩu ona nginya tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Nĩ wega, nĩ ũhoro ũcio mwega. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩa ending the service, na ithuĩ no tũmũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wa your patience. Twĩ ihinda nĩ rĩa thia, but we want to thank you for your patience. Na rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo number 347 rũrũ rwerũ na 274 old. Rekei tũrũgame tũcokie Biblia naruo. There is no love like the love of Jesus. Na Gĩkũyũ, wendo wa Jesu nĩ mwega mũno. Wendo wa Jesu nĩ mwega mũno, ũrĩ wa gũkũ thĩ, nĩguo watũmire Ichokwandi mwali malipo ichokwandi mwali malipo ichokwandi mwali malipo
ichokwadi mori moripo ichokwadi ichokwadi mori moripo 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 surely the presence of the Lord is surely the presence of the Lord is surely the Lord is here surely the Lord is here. Nadangeta mo